리무루에 리무루아 무리오쿠오 나무에 오메레이리에 로코 네쿠아레 무루 코리아구이토 거로야 쿠에레레 무루 거로야 쿠에레레 무루 쿠아바레야 쿠아바레야 레아마타고라가 구어야 이년에 먹어라가 구어야 nemwetekerete ate uinge witu niguo hinya witu reke njigue uinge witu asa ndiraigua uinge witu hinya witu uinge witu hau niho turi na tutiragũagũa ate ndiraiguire andu marathire nyaururu maraingira mikawa mararia kiria marire na maranyua kiria maranyuire maroiga medie irigithathi rito andu are muru nimugwitikira irigithathi rito redio nyoniai ni mwaraga nyanai ni mwaraga andu acio mabangite na muthikiriria tondu ni njui inyu ni murarera muciare muremwo ni kurera muciare muremwo ni guthomithia migunda yanyu yari indo ithate anake anyu matorio kamiti airitu ainyu matuike agwitharia ndamuthaitha andu a gikuyu-ini ndamuthaitha andu ari muru uinge witu niguo hinya witu uinge witu twathurire muthuri uyu manyitanite na President William Ruto na aramuteithia wira haria ngai amuteithitie marona muthuri uyu ni aragia miri gikuyu-ini marabanga uria mekumurenga miri andu ari muru ni mugwitikira ni mugwitikira manjiriirie na gathoni wa mucomba makiuga ndi wa mehemehe makinjita nyakang'a ngimera maya ngai nie thomaga kaidi na ndigoithagia uiro ati thomaga gaki na ndigoithagia ki manogio ni nie magithie kwiwa matangi makimubangira ngai akimuthara riu mathiete gwa irigithathi rito rigathi wa gacagua tumaigire mbu ya mbere na ikugirwo mbu ni aka ndihonokaga muthuri uyu akiheo wira wa iria akiheo wira wa kahua akiheo wira wa macani tugithie mero tugithondeka wira wa guteithia arimi a kahua na arimi a iria tugithondeka watho wa guteithia arimi a kahua witagwo Coffee Bill 2023 mujumbe uyu wa haha gikuyu njitaga Kimani Kimanogo kinogonogo agithie kuria mbunge agitigirira watho ucio ndunahituka na ndunarehwo mbunge nigetha mucoke muke mwirwo ni rigathi waremwo wira ithue tumonagira 18 turamonera ki turamutindikire twone karungu wa thang'wa na njumbe aria mekuria manyitagirira muthuri uyu irigithathi ritu riu mbiro ni ararehire riu thikiririai turahetwo mbeca 1.5 billion ciaremi a kahua marabanga uria mekuiya mbia icio maheana na guku Garissa na Mandera nigetha aremi a kahua moke merwo rigathi wa gacagua ni aremwo ni wira washindwe washindwe naniĩ tondu kairitu kogi na maya ngai ndiaga thamaki ndiramanyitĩire 18 mbeca ciratuĩka ni ciacokio wĩra ũthiĩ na mbere na rigathĩ wagacagua wĩra ũthiĩ na mbere na rigathĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kwendia irigithathi rĩanyu ajuae uchungu wa mwana ni mama sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order ndio hao ambao wanataka kumsabaratisha warudi hapa kwa mlima waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na majani chai. Sasa tunataka kujua, tunaambiwa majani chai yetu watu wa Limuru, si munalima majani chai?
bonus yenyu kuna mtu ameenda kufanya ukarabati. Na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus ya wakulima wa majani chai, tunakuchunguza na tukikupata tutatangaza. Wakati mulinjua ya kwamba tunajua vile mumefanya ukarabati ya bei ya majani chai, mulisema Rigathi wa Gachagua ako na kampuni ambayo inaitisha shilingi 3 kwa kilo ya majani chai. Tunataka Jumatatu mutoe ushahidi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameingilia bei ya majani chai. Musipofanya hivyo, siku ya Alhamisi tutatangazia wananchi ni ukarabati gani mumefanya ili bonus ya wakulima wa majani chai wa Central Kenya ambao majani chai yao iliuzwa kwa bei ya juu zaidi na haijalala kule Mombasani. Netoraiguithania. Nemoko datothi na bara na gotatara rorere. Nemoko harothathi na bara na gotatara rorere. Nyoni ai nemoko tekera totara rorere. Oige wito, hinya wito, na mwanya nereke manonga mumwire de na muthuri ndwarete wega muno ndirabatara muthuri ungi atigana na nie nie de na ngara ciakwa na ngara ciakwa ena indo ciothe thibana cio de na thibana cio ndirabatara thibana ya kemani kemanongo. Asanteni sana na Mungu awabariki.